Gakuimu duraruma darumere atoko maganawe Kaligara kerire gakome Tenega tone teginya muvi Iria karangu mokireka Aligo dadio kirena dioe Iria karangu mokireka Aligo dadio kirena dioe Kakakanyava manyina wa muagi Karekati yago kona tigako Isi bigara nesya umondo Nandinyuaga bigara goko Ay! Noa sana. Ekushia moishi mani mirongoena Kumbio tuirie mwana umegwakwa Noire na lori thiaga mara Joe wa masharia mani moishi Irie nderoga mia muhiki Avaraona riria kurara Dereva siuga aga nikurita Kasira nigete yagaka Indereva siuga aga nikurita Kasira nigete yagaka Kakakanyava manyina wa mwaki Karekati yago kuna tigako Isi vigara nesya umwendo Nandinyuaga vigara goko Yetago Anita Wani Queen. Noma sana. Kama kawaida, shabiki namba moja Joani Shikewa. Karibu sana mamake Tarash. Yeta kyokiruga nyuganewa Kagamushi uyu kaine moira Karagusi onda siya mwere nasia Damarikia Wokele. Kayunyara netiate mwendo Kayunyara netiate mwendo Olala magi etumekego wako Indioro na reveto Ekerori asu mama na indioro Indioro na reveto Ekerori asu mama na indioro Kakakanyanda manyina wa mwaki Karekati yago kona tigako Isi vigara nesya umondo Nandinyuaga vigara goko Wokele. Nyandara Trusa na kuona sana Bonves Kuria Modeke Gwashe. Joseph Kamara na kuona The Who TV. Thank you so much. Emi Scott na kuona sana Zamiki Bratishi Joy Rinyara Modeke Gwashe Kaita Nesti. Ikoloni doi digia etitie Kukamulanga baby gogoetha Niderirai dare uriothe Dorite thikite ni undu waku Koloni doi digia etitie Kwirada diate agae migoma Baba ikiarite mandavi besai Yadarete kwa nyukurashia Baba ikiarite mandavi besai Yadarete kwa nyukurashia Kakakanyamba manyina wa mwangi Karekati yago kuna tigako Isi vigara nesya mwendo Nandinyuaga vigara go Isi vigara nesya mwendo Nandinyuaga vigara go Yes, wa maadha na kuona sana Tabitha Wanjiro. Thank you so much. Paul Ndongo Mwangi. Baba yao leo mnasema Mulali Ranko this always Samuel Kaboshi Erija Bao Chesi Michels Smaili Wambo Kushuguli onarea Ando enato atuarosi Ohadi tuwa birina ini Ya motumia letagoruse Luse oshia waitire Eto ni mudhuriwe maraya Amenya dake Ode wari wa mudhuriwe Luse oshia waitire Eto ni mudhuriwe maraya Amenya dake Ode wari wa mudhuriwe Tesa kuona sana Monica Kawaboi Kenywa Kinyozi Kimani Wasami Joel Nyoro Atina leo upatie make roa Wani Eragore mutugi mono Onakoro matiare kedo Lucia toraga kenate Otajoye wa mashalia Lucia toraga kenate Otajoye wa mashalia Lucia oshia itire
yetire etoni muthuri we maraya amenya ndoke othe wari wa muthuri we nduse ucia yetire etoni muthuri we maraya amenya ndoke othe wari wa muthuri we. Twende sana ati rest in peace Lucy ni DJ Itaniondo Ahmud. Jambi na kuona sana Lucy woi Lucy woi. Eta kwa nita one queen. Nanda na gogo kuira niuri ni umagia mundu hiyoba. Asia mambana nogana tuweka ndioro kinya kwa mwenda. Ikoyo na dugu ni makinya oratane kora mata. Mondo anda tiori ogeda riwodo kana keda takimua. Shamara. Mwapa shemu wangu sana. Nena gathi muine kona bisa kamisi maria tuwekaga. Natumisha tunaka simpo tumaga tuadima. Ikithora ojokera kumagone rosokago. Okahutiania utagia ni anitaka horera. Eta kwa nita one queen no one sana. Daria shabeki Mwana mende na firida Wapo Niye diariri kuonire ukiraga twariririe ukidiga tari kwa irima no kiriganero ninie ando ya teru na mevuto atu ia torera tu musiene gukiraneria ona kumanageria Shamara Hani karia na kuona sana Taravi moine kona bisa kamisi mane atuekaga Natumisha tana kasipo atomaga toadima Etikithora ojokera kumagwane osokago Okautiaria utagia ni anitaka horera Wokere Tuko na matana sana Moto sana Wapi binja leo sipigi hadi kona makeup Siwezi pika Niororia dietigu Tamenya ne abere Korugoria wenda Kwa ito kana jere Ito ni atoiria dara Kohikati moigoroko Nyandore mathie mekare Kohe vena mesiria madharu Tuko live Taravi moine kana bisa kamisi mare atuekara Natumisha tana kasipo atomaga toadima Etikithora ojokera kumagwane rosokago Okahutiaria utagia ni anitaka horera Okahutiaria utagia ni anitaka horera Elima wako dhara na kuona sana Bondi Wana na kuona sana Dimira Kingari wa Magumu Mwegero wa ena problem Adoma hali Tumodi ya koina esa ile Twende sana Anita Shamona Twende sana mama yangu Uko noma sana Muthenya kiroko gwathera Ari mundu mwadirikanaga Twende mama Nakathaitha Ngai amwongerere matuko Nake ndiwe maitũ witũ Gĩtũmi akuire ndekwa meri kenda Na ndaigana kũruta mami Na njiara ndingĩakĩra mahina ngĩkĩonga nyondo cierĩ wĩigũi mami Maitũ wa mbũi Nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ kĩhingo Na nokĩo ndaimana thome Hapo sasa mama Shega wanyi na wamukua
Jessica Wakari na kuona sana Madio Mwangi. Na kuona sana chapa wa makutano. PK Lamsona. Liria ndamenyire kwĩmiriania gĩthoma cukuru kamĩandana tharĩ ũkagĩra tene mami ũkandugĩra cai mami wĩtuĩte ũrĩ mwarimũ thirĩ waku nĩ mũnene mũno mami na ndiũĩka kũrĩa naki no tondũ nĩ ndairwo kana gakairĩtu nokĩo ndagetire wakũiũiũi mami aitũ Mheshimiwa Emma, wekora mwana wa Nyeri. Salimika sana Emma. Investor James na kuona sana. Wakari wa mwalimu. Salimika mama. Wanyonera nyina wa marua mugeithie. Kamwene akenagia muno. Eva muinya ndathomagira gwake waini ake acia ndaikire thome. Wona ni ndarekirie university. Ikuita muitori nyoko. No matuko maria kaya kujiga thino. Mami no kinyorie tonye oi oi mami. Aito aitera. Shamara. Dejo shara kuna gairigo gigo. Nanokia ayo. Shamara. Cheza mama, cheza cheza. Cheza mama. Yo, kere. Woi, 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 woi. Iko. Cheza mama. Tigurago na besha. Mangai. Ochoragia kina ndukire vitu. Tondu ritwa riakwa na ria muciĩ wakwa ori huruja taũni na Juko kĩhara. Kehara. Ujambetie kandu kata thegere. Ujambetie karura kwe mashava. Ituonaga mihumo ano ndũngĩũkĩkaĩ ũtagwata tende mathiũria mũindi kĩhara. Noma sana. Maikiro. Wene ũmenyaga rĩrĩa ngathĩna. Mangai. Ndĩraiguire atĩ waimera igĩrĩ igũini wakothire mũndũ acoke kwao nayo ũrambĩrĩirie kwaria na Ngai kĩhara. Okere. Mami akĩagĩire mũndũrũme tawe ikĩmũtuma kanua na sindano mũndũ kĩherehere kandu akabiũta thathi mũndũ okahetio rota mũnuko kĩhara. Noma sana. Esther D. Umetulia sasa. Shiroka Moranga. Dramaiki Jockey, thank you so much. Ukimenya kĩrĩa kĩngĩnduta muoyo Gashuna. ndũkatiguaga inorokĩina kana nduĩke bubu kĩu no kũgũra ndatuĩka bubu raragio kĩhũra ndĩra ndatuĩka bubu raragio kĩhũra ndĩra. Cheza mama, cheza mama. Etago Anita One Queen noma sana. Ani ndugu na kuona sana Lija Njo Kishko High Rise ni aje. John Steve Austin Wambo. Ikairi Rogo. Joseph Bukamoya. Kumanda tigana nawe nĩ mĩaka ĩtandatũ. Kumanda tigana nawe nĩ mĩaka ĩtandatũ. Nĩkĩoyĩra na tũkuope babagi. Nayo kiuma gwakwa wehĩtaga na tĩri. Ũrĩa ũtagacoka kana twĩnjwo ngũĩ amwe. Ũrĩa ũtagacoka kana twĩnjwo ngũĩ amwe. Thimũ kokokotu message ciori mũtiganire rĩa ndarĩ waku ihinda nĩrĩathirire. Rĩrĩa ndarĩ waku ihinda nĩrĩathirire. Agai. Woza.
personal. Personal. Shori motiga tirere andare waku ihinda neria thirira tirere andare waku ihinda neria thirira Kamara Jaya Mwabarisho Kireja Shalini Shko Emana Kama West Kara Wawe Dandi Washira Wemana Wakeroboya Wagenda kujira monda twekita ne wanayo Wagenda kujira monda twekaga ne wanayo Gigo piriria waendiria gakuara Nayo kana onde tamari goigo toina Ogethi koyo hoke digande na nyota Ogethi koyo hoke digande na nyota Nimoka papa tuko message cia wanatiga tirere andare waku ihinda neria thirira tirere andare waku ihinda neria Nimoka cheza mama cheza cheza mama No one sana. Januvata, sheni ya jarama, sudi bodi, negadeta kidogo. Januvata, sheni ya jarama, sudi bodi, negadeta kidogo. Yedu keranyo kavi. Akuona sana kitu keranyo kavi gani kumbi. Ili anibacha na kuona sana tuliza ngoge jarabwage koba. Jerwaji kwa zanziti. Waidira wacho mono. Ela kame yako, na yako nesigo idhani, na kekoda, nekode na kuinokia mushi. Oreita keda, nekakora moroga meta, na mwana kiore, wagosia reire mwanose waku, na mwana kiore, wagosia reire mwanose waku. Jaruvata, sheni ya jarama, sudi bodi, negodeta kidogo. Shomora. Thank you for sharing. Nyambe dole masheta kwa Facebook live. Asa. Sha. Emonosia aku, anakonosia reira konyo, menyaga, ateve tiga iria gai. Ori ako kuira, omone gota meito soso, neidiketa, yawe doni egoruteire, neidiketa, yawe doni egoruteire. Jarumata, sheni ya jaranai, sidi bodi, negodeta kidogo. Ariana masheta ni ndreda kurororiu. Jaka dimana wa YouTube live in Oro TV. Kidogo. Yenda kame yako, na yako nesigo idhaniria, nage kwenda, nekandera kuinokia hushie. Oreita kenda, nekakora moroga meta, na mwana kiaria, wagocereire mwana ucio waku, na mwana kiaria, wagocereire mwana ucio waku. Jaruvata, sheni ya jarama, sidi bodi, negodeta kidogo, sidi bodi, negodeta kidogo. Twende sana mama, twende sana. Agodonia kwa emosa wadhima. Godoni watizita we, godoni we. Okay, ugore wa visimate. Daina. Onyinagia gesandi atiata mwana ndigo kana tare adasi ariho nyamaragi Shambara. Iani wikatio menye ndigwenda utige guthimagira wendo na kaihuri onyinagia gesandi atiata mwana ndigo kana tare adasi ariho nyamaragi
Asante sana mama. Thank you so much. Kijana wa Mwesh. Macharia wa ilimu. Kiseria nikadata kitu wako tiga kuherithia koro amenya munyendi aria wakinyira no igora murago akoro nyigire no kurira nyumeta thini undu waku no ciare tutoni ona mami wanyu akigwa ani no kurira ani mwana wako mukiseria ndikwendete kindu wakwa tiga kwerithia koro amenya munyendi aria wakinyire no ikore murango akoro nyingi no ikore murango akoro nyingi Antone Mwaora Yedua kama shua Noma sana Simonga Jerry Getongo Soja Modoro Sophie wa G&M Collection Mwana waro hiro Sophie Moto sana Iwa masalia dierega koina cia wendo Wa masalia dierega koina cia wendo Aterere Nokarari tariri teheteto Guperia moigaga rumenia rumani Ni mahani ni matureithirie wako Ni mahani ni matureithirie wako Nyita wega na unumie tu Leka moigage nitaguthiũrũrire Leka moigage nitaguthiũrũrire Yo, that is my song. Sitaki Nenda gũthiũrũrire Okire rĩrĩa ngoro yagũbataire Ũkĩhũra nawe tondũ kĩnyenda tu Na tũkĩgĩa tuona tũkĩerũho tawe Reke tuonage matunda tũgakena Reke tuonage matunda tũgakena Nyita wega na ũnũmie tu Reke moigage nĩndagũthiũrũrire Reke moigage nĩndagũthiũrũrire Todo ya se vire coro, no ni orimu todo ya se vire coro. Ita vega, na uno mietu, leka moigage nitaguthiũrũrire, leka moigage nitaguthiũrũrire. Dathite atigarĩtie ndagĩka 26 etagwo Anita One Queen aririkane mũthenya wa mũtũrĩo na nginya Mike Roa Roa Gothi Kabebe tukanio mesiria kidogo Anita One Queen Othaka mokaruta bathishema Otomine
gera na tinie ndoire aguthakara we upore muthaka na tinie ndoire joy aguthakara we ciaro ri muthaka Wakera wa masharia tini regire Anita Gatana gwitona elinia iripore Gatana gwitone kama wego shithagia Tondu twendanira ndiende monoki ona kwakiremba Ina twakiendana Iriganirwo kuna ndari monoki Ina twakiendana Iriganirwo kuna ndari monoki Ikamenya niguo no wendo tukiarekire ndigutiga ikamenya niguo no ndingetiriririe gugutirika ay Wakera Ekanyore tukiga kinya timari dia irimoe tukagaya kuoyo na niegagekuo Shira kuna kinya gacokia piru tondu ni Ngai woigire andu mendanaga ina kugikinya ine kahea wagirirwo he matatu ina kugikinya ine kahea wagirirwo he matatu unafaa uchomeke mara 2 13 Riba cute. Wakera Tadiega kigo kona ine wa irimore Tadie kigo kona kero dithai Eigwa gwathie mwakwera Raini riba kiuta Sai ni maheti Ikamenya niguo No endo tukiarekire ndigutiga Ikamenya niguo No ndingetirireirie gugutirika Cheza mama Wakera Ita dore mona shakine sheria modo Masarata ondo metheini kurira jara Gakogeria muno mitambo ekaga Uria mangitigithania na mwari wao Gakogeria muno mitambo ekaga Uria mangitigithania na mwari wao Ni mwana reko ikamukiria kisi Ni mwana reko ikwira vitareta Ni mwana reko igukururira karenda Tarikisha detina ndagetiria mundu Tarikisha detina ndagetiria mundu Timwana sia Sharia ni oyo ya tita bini mwana Noni wa subuju ita bini mwedwa Kwetia menya ashama uiwa oke Kule mineru aroe oke ni ure muhago Kule mineru aroe oke ni ure muhago Ni mwana riku ikwa mukiria kisi Ni mwana riku ikwira vitareta Ni mwana riku igukururira karenda Tarikisha detina ndagetiria mundu Tarikisha detina ndagetiria mundu Daidano ndeka mirongo ine tagwanite one queen Doita Moini Yuni special one boy Jerry Baba Twende sana gashare wife Igotaka itari muthaka ndidi Igotaka itari muthaka ndidi Tabo Yogima wa mwere na muru ndidi kuo Mahetia ni ati niende mohari wa roa Ile wakera
ekwira witareta mwana reko ego kururera kareta tareki cia ndeti na ndagetiria mundu tareki cia ndeti na ndagetiria mundu. Ambitious Alice Mwana Naivasha salimika sana. Anita Shikotimo Kanjeri Goita wawa Goika mawa Gedera Ibota Oscar wama sana Akena timeki Anita ni enogo ima Parohe nota benoka inoki ago ago Kurayuraga nega kiario arekara Akena timeki moda nyomwe nogo ima Akena timeki moda nyomwe nogo ima Imano leko pamokeri ya kisi Imano leko ekwira vitareta Imano leko ego kururera karenda Tareki shiandeti na ndageteria mundu Tareki shiandeti na ndageteria mundu Shara MC Kimashua Steve wa Israel salimika sana. Sherry Bemba Meja Kawajiko Aruranda Raman Inagas Katigato Kawa pipi solo mikono ya solo no más de llegue coño de oca hata beba wokera Kenda kuchinira mwana Ijoe kuhurie kaida hikeire ng'ombe Ijoe kuhurie kaida hikeire ng'ombe Neo Ando hamo Neo Ando hamo uduri nieke heo ng'ombe ke Ando hamo uduri nieke heo ng'ombe ke Enya sopio kwao Onarora shio ni kuandayo Nakanaga akadita maito de ukuwa Enya sopio kwao Onarora shio ni kuandayo Charles nakuona tena sana uko ndani ya mtambo sana. Jarijero nakuona sana Teresa Ngoge tawala wake kuni. Asante sana sana. Twende sana. Charles Blanco nakuona sana. Niweka wega murua maitwari guku. Ethe thuri mutumia uyu acokio kwao. Tondu muikato na njugu manwari coka. Kwaria kihoto sage kwenda kumakume. Kwaria kihoto sage kwenda kumakume. Eni acokio kwao onarora cio ni kwenda. Nokanaga kanduta maito ndegukua. Eni acokio kwao onarora cio ni kwenda. Nokanaga kanduta maito ndegukua. Enokaega kanduta kwao ndegukua. Chabegi. Wege konyora ne kiurara mwini. Konyora mahali. Kinyira nyumba rushini ari murehu akenda kuchinira mwana gashabikurie kainda na shagia ng'ombe ando amutumia kideo ng'ombege ando amutumia kideo ng'ombege inasokio kwao onarora shoni kwenda okanaga akaduta maito ndegukua inasokio kwao onarora shoni kwenda okanaga akaduta maito ndegukua. Steve ni aje? Oi tumekumisi huku. Kongonyita nira saa Steve. Ulienda wapi? Woza. Nakuhikira nina kuirire
munyendi mbere yaku ndari na munduru mioki nani athire akia kundigira kana ni wandu kwini na ndire ndire athie Shamana. ndakwirire kuna ndukihota kunyenda utakiamba uhote kwenda mwana wako gitumi ucio no ta nyama ya mwili wako ikimacio Anita nimo maisha makwa kana gako menyage ni thakame yakwa ukigathura umenyage ni ndiuthuire korwo wakenda no nyonage ni unyendete tondu no wigegeo ni thakame yakwa Georgie Tontia Karo Diva Engineer John Moneki Peter Wala Shosho MC Pero John Skim na kuona sana Nyandarua Trusan Jackie Mwabo Mureza kwa choro Wirigite kutira tiga tuare gishagi Kwa gukawe ndigwa tekare rode shoe Akore rode mami na ithu tugikatia Na timuayo Anita na tigo kwa gueta compromise yedoyo nikehota gukwenda thure mwana wako gitumi uyu no ta nyama cia mwiri wako nikimacio Anita no mo maisha makwa kana gako menyage ni thakame yakwa ukigathura umenyage ni ndiuthuire korwo wakenda no nyonage ni unyendete tondu no wigegeo ni thakame yakwa Mike Joki na kuona sana Sheila na kuona sana Nastasia Nyambura Getao Shege Gone na kuona sana Deriki kama na kuona sana 1 minute dakika moja Jenny Morandi Uriokiota guitwika mutumia wako Uriokiota guikaranagia na mwana uyu amwendetaria we ithe mũciari tondu macio Anita ndimo maisha makwa dakika moja wirigite kujira ndi mundu gore gicagi kwa gukawe ndigwa tiarerwo ni shoa akorerwo ndi mami na ithuĩ tũgĩkatia na ndi muoyo Anita na ndigũkua nguĩte kana gako menyage nĩ thakame yakwa ũkĩgathũra ũmenyage nĩ thiũthũire korwo ngenda no nyonage nĩ ũnyendete tondũ no wĩhege na nĩ thakame tondũ no wĩhege dakika moja nataka kukata Gefugo gya kukemwe mama yao Joeli Nyoro David Moturi Gone Rosi Moigai Sasikoi Atujaiba Nĩngũkũhora mũtirithanie nĩngũgwĩtĩkĩria ũkamũhikia ona heruo nĩkũmĩrĩria ndigano ereruo gwĩkũragwo nĩngũkũhora mũtirithanie nĩngũgwĩtĩkĩria ũkamũhikia ona heruo nĩkũmĩrĩria ndigano ereruo gwĩkũragwo ndire hakeni itarĩ ndoke ndarĩ nakĩo ndĩmũcũa angĩkorwo nĩngũithĩtie vario ngũithĩtie ngĩrutĩra ngũkenie Dina kuigania tiga watigo na nige ndiraremetwo niwe ndina wendo no ndire na hoti ona ngondete nindakuhora wendo-inĩ gũtirĩ kĩndũ itarĩ mwendo wakwa inire tikũraga ũngĩkamicia ũkanjokerera ndĩgatwara ũirĩtu ndĩrĩtwa ndĩtũraga nĩkĩo ndĩhothete ngũciarĩra indo nĩ hama ya mathiko mawendo witũ ndambire o rĩmwe ukembia kona ndiĩ fashoni ukiugaga ndatwĩkire ikoro ũkĩnjĩta ikoro ririkane irigũ nĩwe honoririe ũkĩrĩ ndinakũigania tiga na ningĩ ndiraremetwo nĩwe ndĩna wendo no ndirĩ na hoti ona ngwendete nĩndakuhora wendo-inĩ gũtirĩ kĩndũ itarĩ mwenda wakwa inirĩ tikũraga ũngĩkamicia ũkanjokerera ndĩgatwara 1 2 3 kamata Kwa Anita. Kwa rwimbo rũu rwaku tonie rũhũmagia ona mwene kuja hapa kidogo tuone kama maiki yako itafika. Oh yes, ene gukinya. Karibu. How are you mama? I'm good. Mbona umesweat? Umesweat. Taina kifugo kiukia korasi ya rwimbo rwaku. Kiria nyendete. Dina kuigania nyendete korasi. Dina kuigania atia? Dina kuigania tiga wandigo na ningĩ ndiraremetwo nĩwe ndina wendo no ndirĩ na hoti ona ngwendete nĩndakuhora wendo-inĩ gũtirĩ kĩndũ itarĩ mwendo wakwa inire tikũraga ũngĩkamicia ũkanjokerera ndĩgatwero gakuge sama Dina kuigania tiga wandigo na ningĩ ndiraremetwo nĩwe ndina wendo no ndirĩ na hoti ona ngwendete nĩndakuhora
endo-inĩ gũtirĩ kĩndũ itarĩ mwendwa wakwa inire tikũraga ũngĩkamicio kanjokerera ndĩgatoero gakuge sama rũmũ nĩ rũnjohoraga. But that's a good song. Thank you. Na kũrĩ mwena wa TikTok, YouTube, Facebook. Ndĩtaga Anita One Queen. Anita One Queen. Anita One Kamera Queen. yaku nĩ ĩno. Ndĩtaga Anita One Queen kila mahali. Anita One Queen. Na rwĩmbo rũrĩ YouTube by the way. Rwa gatoero gesama. Rwarĩ YouTube mbere, then ndiũĩ nĩ atĩa gwathire. Raumĩte nĩkĩ rwĩmbo rũu? To andũ akĩona hũ ndiamenyire. No andũ akĩona hũ makĩrũnũha but nĩ ndĩrarũcokirie last like 2 months ago. 2 months ago. Yeah. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo gatoero gesama rwa Anita One Queen. Actually that song is, I don't know, 100. I give it 100. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria. Na ngũrie rĩ, watwĩra TikTok, YouTube, Facebook nĩ Anita One Queen, nginya YouTube rwĩmbo-inĩ rwa gatoero gesama andũ methie merorere rwendete tondũ nĩ rwa Jino na rumaga mũndũrũme atĩ ũkĩnjĩta ikoro ririkane irigũ nĩwe wonũririo kĩrĩa chunga sana. Na tũgeithĩria andũ maigana ũna mĩtambo-inĩ. Haya, wa mbere ngũgeithia mũthuri nyendete mũno ni my dad. Ya nĩ mũthuri waku. Wambĩrĩria wega warĩkia na mwĩre. Asa my dad etagwo Munyeki, ageithĩke mũno ndĩmwendete mũno. Yes. Ngwendete mũno baba. Njoke ngeithie twana twitũ. My 2 sisters na my brother. Njoke ngeithie twana twakwa. Ndi twana twĩrĩ, Joy na Dylan.